Guko nä mä tambo-inä ya nä kä o kä igaga hamarä makwa njätagwo Daniel Kamburi Mũkũrinũ na ngwä ra gä thomo-inä gä kä ndikauma no ndindirio må toto gä tingä oho magå rå we nä å guo Jesu nä mwathani na gå kå tå gathagä rä ria Ngai tugaga nä Ngai må thingu na nä Ngai må hokeku na nä Ngai muma andå na ndakoragwo ahana må ndå wa thä nä atuä kä te wega twä na mwarimå Kongo ya Mswahili må thenya wa å thä nä tuoka nä getha twaranä rie ciugo irä ithatå nä tondå nä wega kwaranä ria he rå mbo rå inagwo atä aranagä riai o må ndå na må ndå å rä a å ngä maå ndå-inä marä a mothe mamå hinyagä rä ria atä nä getha må hingie watho å rä a Ngai athanä te na gå kå mä tambo-inä ya nä kä o kä igana tå rå gamä rirwo nä kambuni ä tagwo Golden Ridge Well me haria Eden Plaza Kasarani next to Family Bank opposite Kasarani Police Station na nä andå mohĩgĩrĩire na ũthondeki wa njuĩrĩ ĩtagwo barber shop nĩtiguo ĩtagwo nĩ kĩnyũthi nĩ ndukanu hair dressing makeup that's it all types of nails pedicure and manicure facial na massage na body scrub na waxing rĩu harĩa hangenagia nĩ hau ha massage mũthuri ende tondũ mekaga half body kana full body full body nini iti gospel although gukire na ndora maraika full body na reke ngure yaragirwo raini nyamu iyo no Ridgewell magikaga massage ma kawaida massage mahonoku massage gospel massage menogi ma mwiri ni wanyita massage okay kothi ciao ni cia gubundithia anake aya nyinyi na aithitu aya nini yes na wewe muira wa maundu ma to ni njui ukire na brother ciaku na ciana ciaku aria mararikia macukuru oga makaga undu mangika kana rĩngĩ aciari magakorwo matirĩ na ũhoti Ridgewell nĩ maranyita ciana moko na magacibundithia na nĩkĩo tũrauga gũkũ wĩ mũciari na wĩna mwana na ndarĩ ũndũ areka mũtware harĩa ningĩ rĩu twĩ msimu wa korora kĩndũ gĩtagwo technical skills very true na nĩ tena tũgĩthoma gĩthomo gĩa kwandĩkwo white collar jobs ma wabici yes no rĩu nĩ ũndũ wa gũkĩte so many technical colleges na tũrarora rĩu kĩndũ kĩrĩa mũndũ angĩhota gwĩka tondũ nĩ twathiũrũkĩrwo andũ anini mũno wakwa nĩ atĩ no tũthiĩ tũthome gĩthomo kĩa 844 ũthiĩ secondary university university ũgacaria wĩra no tũrĩkĩ tũkomia atĩ technical skills nĩ cia bata mũno makĩria kothi moko nĩ ya bata kothi moko nĩ ya bata mũno na hũthũ nĩ tarahũthĩra mbeca nyingĩ namba ya Ridgewell is it Ridgewell Golden Ridgewell yes ni 0792 54 62 21 0792 54 62 21 ekuo ni director hau na nĩ egũtarĩria wega na nĩ ngoretwo ngĩkĩra andũ rũme mũno no ũkorwo ndũrĩ na mbia na nĩ ũrenda kwĩruta kothi ĩyo thiĩ hau ugĩre mbu hau ũmere handĩ rauma itamenyete kothi ĩyo na makũria ũmere nĩ kambũri wa gũtũma Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke maũndũ mega karibu sana my brother. Thank you so much. Yes. I appreciate. Ndakena mũno makĩria tondũ tikĩregaine kwa ihinda rĩrĩ no nĩ tondũ wa Ngai nĩ atũma tũgomane oro rĩngĩ nĩ atũka twari ciugo ithatũ cia gũteithia arĩa maratwĩrorera ona kũmahe ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku ĩtagwo knowledge, understanding and wisdom. Yes. Icio hianagwo nĩ Ngai. Exactly. Ngai heanaga wisdom. Knowledge no weyethagĩra. Nĩkĩo thiaga thukuru. Rĩu toniĩ ndiathomire ndĩ na knowledge. No, this is what happens. Wewe na knowledge nyingĩ mũno. Nĩkĩ? Wega thomire nĩkĩ? Ona maũndũ maya rĩu ũreka haha. Hiki nĩ gĩthomo. One of the yes. Na nĩnjua nĩ gũthoma majarida. Ũiguaga maũndũ maingĩ na andũ ngakĩ ũtio waku atwathomire atĩ kuga ũguo. Tondũ knowledge no ĩheaga mũndũ understanding. Yes. Knowledge yake no ĩkũheaga ũtaũku wakĩo. Understanding the ũtaũku ĩtagwo comprehension in English. Have you told comprehension? Na ningũre na Gĩkũyũ ũtaũku maandĩko maugaga ũtũmaga mũndũ ehande. Exactly. Nĩ maandĩko maugaga. Yes. Na wĩna ũtaũku rĩ ũtaũku nĩ mũndũ ũngĩũgĩa ũtarĩ na knowledge. Yes. Rĩu wĩna knowledge kĩiga kũhe wisdom. The wisdom nĩ application ya maũndũ maya. Knowledge nĩ ĩtũmaga mũndũ amenye akahikia ũũ na kĩhiko gĩake gĩkũrũma atĩa. Exactly. Ona ngoro kĩna mwaka ũmwe na nuthu. Wega tũgere hau ũndũ he mwanake wĩho ndarona ta ndĩ mũndũ rĩu ni tondũ nĩ hĩndĩ tondũ nĩ arahikania rĩu na kĩhiko kĩao kĩna mwaka na nuthu rĩu mathiaga manyitanĩte moko barabara na kwandĩkanĩra message tigana ũhoro ũcio nĩ knowledge ĩtũmaga tigana naguo
kĩhiko kĩigagwo nĩ knowledge kana nĩ wisdom? nĩ indo ithatũ. Aya. Yes. Knowledge, understanding, and wisdom. Indo cigana? Ithatũ. Na tũtuĩke serious kidogo nĩ ũndũ wa kaũndũ kau. I'm very serious. Nĩguo mende komega atĩrĩrĩ. By wisdom, a house is built. Through understanding, it is established. And through knowledge, its rooms are filled with rare, beautiful treasures. Madeko. Hey. Yes. Madeko. Rumu hapa yotoba rathi. Knowledge. From knowledge, ikakuhe understanding. Wage no tauku. Wanyita hii? Wabo wage omenyo. Omenyo wako he tauku. Wanyita. Ni wisdom na kija kuheaga ri. Ni ugi. Ni wanyita. Ni ugi wa ku apply maundu maya. Wisdom ni ku apply kiria uwi. Exactly. Omenyo niguo wambirira naguo. Utambĩrĩria rĩrĩ. Marĩko mambĩte harĩ igũrũ by wisdom. Remember Jesus Christ is our wisdom. Jesus nĩwe wisdom. Ũmenyo nĩguo ũtũmaga ũmenye. Wamba ũkagĩa na ũmenyo. Ũmenyo nĩ kuuga atĩrĩrĩ. Nĩwenda kũhikania. What do I know? Ũmenyo nĩ information. Wĩna information yothe ũcienda gwĩka. Nĩ kũhikia ũ. Exactly. Wĩna information ihana atĩa. Nĩkĩ ũĩ. Wĩna nĩkĩ wĩkĩgie kĩhiko we. Kana wĩna mũndũ ũikara na mũtumia magaikarania. No ũmenyo nĩguo ũratũma nyinũke mũciĩ njũrie baba. You see. Twahikagia. Yes. No nginya mbecaria ũmenyo. No nginya njarie ũmenyo. Wagĩa na ũmenyo rĩ, ũmenyo ũcio ũkũheaga rĩ ũtaũku. No ũmenyo nĩguo ũratũma hagĩe na duration ũkaigua mwanake na mũirĩtu makiuga twambire gũikara mwaka tũkĩdate. Yes. Nĩ ũmenyo. Maracaria rĩu nĩ ũmenyo mamenyane. Mũndũ no wa mũthemba. Magĩa na karafa idea. Arakaraga atĩa. Exactly. Arakaraga atĩa. Akenaga nginya ha. Ndĩrĩa kwa mũndũ ningĩ wa ũkĩrakara. No wega mũndũ ona mũngena mũndũ arakara mwĩndũ-inĩ nake. Make sure no mũrakaria. Tondũ mũndũ tararakara hau hatirĩ wĩra. Nĩ mũndũ ũcio no ko arakaraga kũhũra kahiũ. Na ndũĩ. Kana gũcũna na maĩ. Mahiũ wĩtoro. Koguo no nginya make sure no mũkiuka kĩũndũ gĩa kuma provoke. Wana mũndũ ũcio age provoke nginya ha. So ukagĩa na ũmenyo. Rĩu wisdom. Wisdom is given by God. We mwene. Yes. Tondũ wisdom nĩ application ya knowledge. Nwanyita. Nayo understanding ire nĩ mwana ũciaragwo nĩ knowledge. Nwanyita. Yes. Rĩu wĩna ũmenyo na ũtaũku nĩ ũkũhota kũgĩa na ũũgĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũũgĩ nĩguo ũgĩtũragia rĩu mũciĩ. Etiguo rĩu. Mwagĩa ciana nĩ mwacirera. Kabisa. Ciagimara. Mũciĩ ũgagĩtũra. Mũciĩ ũgatũra. Na mũciĩ ndũkĩagaga ngũĩ. Ndĩkĩndĩtie mũthikĩrĩria by the way. Tũraria ũhoro ũcio. Mũgeithie. Ngeithie mũthikĩrĩria wakwa na hali kadhalika mtazamaji wetu. Yes, mtazamaji walamu. Kuna watu wanaotutazama kupitia runinga zao. Yes. Na hali kadhalika kuna watu wanaotusikiza. Na ndiposa tunachukua nafasi hii kwanza kuwasabahi asubuhi jema, hawajambo. Na kisha jina langu ni Kongoya Mswahili. Yes sir. Mtabaji Galacha aliye na tajriba kubwa. Yes. Na ndiposa tumekuja hapa tukaweza kuongea mawili matatu. Anditomagea na umenyo, na na utoku, na una hoturi. And today tuera kwa atiriri the secrets of a successful marriage. Viri uge apply for a successful marriage. Na tukorora maundu macio as per the word of God. Yes. Koguo agathi munete nĩ hingura maandĩko maigana ona. Nĩguo. Nĩ tũgũteithia mwanake ũcio mũno. No nginya tũmũteithie. Mwanake ũcio ari horo wake rĩ. Hai tondũ nĩ tũkũmũteithia mũno makĩria. Nĩ tũkũmũteithia mũno makĩria. Koguo rĩ, tabuthia harĩa kĩambĩrĩria. Kĩambĩrĩria rĩrĩ. Kĩambĩrĩria 2:24. Hau akuwe mũico biũ. Nĩguo wĩ mũico. Ĩrauga atĩrĩrĩ. Tũthome. Thoma hau ũcio 24. Ĩrauga atĩrĩrĩ. Kwoguo mũndũ mũrume nĩ arĩtigaga ithe na nyina akanyitana na mũtumia wake. Yes. Nao magatuĩka ũmwe. Tũthiĩ na mbere. Nĩ hega. No wega ciugo icio. Nĩ Ngai. Ciugo icio nĩ ciao. Nĩ cia Ngai. Nĩ cia Ngai. We mwene. We mwene. Atĩ nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Aigire gwabata gũkũ kĩomba awa. Nĩguo. Nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Mũndũrũme nĩ arĩtigaga aciari ake akona mwendo wake na magatuĩka kĩndũ gĩkĩ kĩmwe.
kuri kuga atiriri maandiko mega atiri God is the author of marriage niwe mwambĩrĩria wa kĩhiko Ngai we mwene no mwambĩrĩria wa kĩhiko kuri kuga atiriri mwambĩrĩria ũcio wa kĩhiko ri niwe manufacturer nitawe author nitawe pioneer pioneer mũndũ wambĩrĩirie ũndũ pioneer nĩ mũndũ wambĩrĩirie kĩndũ kĩu mbio nĩ mũndũ ũngĩ niwe nita thimũ ĩno ri kwĩna wathondekire etagwo manufacturer na manufacturer ukigura thimũ ĩno nginya no yaku ri ukimigura he kanyamũ gakwa hau thĩinĩ getagwo manual manual nĩ kuga atiriri mind of the maker anyita tukina cigo igire kina man and nual kubamithirie man kina man and nual anyita man is the man now and nual is the mind so it is the mind of the maker ati maya nĩ mo meciria ma muthondeki wa thimũ ĩno akwĩra atĩrĩ mũndũ ũcio ũngĩenda kũmenya about my product thoma read the manual read my mind anyita na tũtigithomaga ona ũkoraga mũndũ ndarĩ na rĩu iratathi oyaga atete tondũ rĩrĩ nĩ atua nĩ oĩ anyita so ona Ngai we mwene na nĩkĩo onaga andũ mbona thimũ ĩno yaku na make bia before the end of the day harĩa ndeko ũtũraga nayo ũtũraga na ndũĩ it is true ndũĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ na thimũ ĩno manyo gũtarĩria ũhoro wa manyo kamanyo kau rĩ gakoragwo na kĩndũ gĩtagwo promises na cautions rĩrĩ tagwĩtagwo atĩa mĩkana kena ciĩranĩro nyingĩ kena mĩkana o hau na kena ciĩranĩro kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ warranty ikondo cigana na nĩ karĩ nĩ nginya rĩ nĩ karĩ indo ithatũ promise says no kũra atĩrĩrĩ thimũ ĩno no ingĩre WhatsApp thimũ ĩno no ĩtũme message thimũ ĩno ĩna speed ĩna RAM ya 8GB koguo ĩrahiũka kũhiũka na mĩambũrũ cirakwĩra ũguo rĩ he has tested and proven already thimũ ti njerũ ona kwa ĩko ĩ njerũ already nĩ amĩhũthĩrĩte we and proven nĩ kĩndũ kĩgeretio na gĩkoneka nĩgĩkinyanĩire then ĩkoragwo na cautions nĩ ũkwĩra atĩrĩ do not operate underwater wanyita na thimũ ĩno tondũ ndakũnengere ndaka-operate andaki maĩ-inĩ nĩ arakwĩra cautions tondũ nĩyo ũthondekete na ndũngĩmũria nĩkĩ ndũngĩmũria nĩkĩ no ta mũthondeki wa ngari akwĩra ngari ĩno nĩ ya betũrũ na ndũngĩmũria eraga gwĩkĩrwo ndithũrũ nĩkĩ tondũ we nĩwe mũthondeki na wenda kũmenya gĩtũmi thiĩ wĩkĩre ndithũrũ wĩmenyere wĩkĩre ndithũrũ wĩkwĩmenya wanyita koguo rĩ kwĩna kamanyo gacoka kũhe kĩndũ gĩtagwo warranty akwĩra atĩ in case thimũ ĩno between this time ĩngĩrehe warĩ mwarĩ don't try to fix it yourself bring it to us tutaitengeneza kwa niaba yako and we give it back to you niko heagwo warranty thimũ ĩno ĩngĩrehe gathĩna within that period of 1 year gathĩna ka manufacturer gathĩna any manufacturer problem tono kwa thimũ he kĩndũ matafixire wega makwĩraga atĩ thimũ tũgũcenjeria kana tũgũtũme fix harĩa ĩna gathĩna makwĩraga don't try to fix it yourself alright bring it to us matire kũgũtwara makũĩ acha thimũ naku nĩ opo basi andũ makũĩ matinjũĩ yakwa nĩ Infinix andũ matikũĩ nĩguo matireka ũguo for your own sake acha mareka for their own sake for their brand's name sake for their own reputation nwanyita ugo no the same with God nĩguo ndio kagodo kamanyuo thĩinĩ wa marriage kiga atĩrĩ mũndũ kare tiga nyina na itherĩ akanyita na mũndũ wake rĩ akwĩra atĩrĩrĩ I have the manual mimi the author of marriage and if I'm the author I know what to do to make this marriage work I am the author akwata in case something happens along the way don't try to fix it yourself bring that marriage to me I'm the author media najua unaona but the problem with us is that we do not involve God in every plan that we make that's the first thing tutoko manual manual ya marriage tondũ twamba tũrekana atĩrĩrĩ atĩ author kana mwambĩrĩria wa kĩndũ gĩkĩ gĩtagwo marriage nĩ Ngai we mwene no manual rĩ ĩrĩ thĩinĩ wa maandĩko make na nĩ manual nyingĩ mũno cioho cia cingĩtũma na kĩndũ kĩa mbere nĩ gĩkĩ the first manual in the word of God on how to make your marriage succeed one ĩkwĩraga atĩrĩrĩ involve God in every plan that you make are you planning to get married to marry involve God in every plan that you make and he will make your plans established ati heaga Ngai igĩtĩ kĩa mbere
kana priority ya mbere ikundiraga ne priority ya mbere ukenda kubaka undu o wothe including marriage na ni agutama mfango yaku ikinyanire. So on the contrary, if you don't involve him then na maundu mathie kitubua kiingie mchanga, yes, you should not blame God, you should blame yourself, because hekeruga yatete ne kirwetagwo wiro wendi wa ngoro yaku. Yes, ne kuga atiri akinyendete I feel her I feel him mundu cio ni anyendete muno, and therefore ugatongorio by your own understanding. Do I involve God in this plan? All right? And believe you me, we muirati gutiri mundu wanathi hari Ngai akibatara guteithio Ngai akimwira kwenda kabisa tindare mu kamadi gutiri mundu uri Ngai ari agakuinamiria gutu gwake gwathikiriri ikayari yake gutiri mundu. Sisi ndio tunapenda sana kujiongoza. Ona mareko mawani ndio tumutigaga ndari atutiga. Basi tuguyo kinaga. Na ndio tumutigaga. Wendari atutiga. Ni uranyita. Yes. So, mareko makubaga twirate hado hage. Mwatwirate riri ati trust God with all your heart. Na ngoro yaku yothe. Yes. And lean not on your understanding. Na ndukehoke wicirio waku we mwene. Kana gwitongoria. Kana mwitongorerio waku we mwene. Ati wihoke Ngai na ngoro yaku yothe na ndukehoke wicirio waku we mwene. Wicirio waku ni riri ni maundu maria ureci ati nimo mafatarite nimo magiriire without being led by the Lord himself. So kumanyu ya kindu kiambere to kumanyu ya mbere aikoni urabanga kuhika na koni urabanga kuhikania na ukoro igiwe marriage ni kindu kiambere. Do you want to succeed in everything that you do in that marriage? Yes. Involve God in every plan that you make in that marriage, and he, God, will make your plans established. That is one. Yes. Number ya pili utemadiko ini kitu gya keri utira atiriri mundu uria wigireire na mutumia ri nake ni agite na kindu kiega nake Ngai akamwe gwitikirika katiko wega bariko ni thaburi riri ona heba mariko ndio kana Bible no yuga ati akirite fedha na dhahabu ugakora hakuhinyiriirie bado. Nadi Proverbs 18 ndo nanyita huri ndauga tondu hatindanirira ndia cene ora higutho kihinguraga ni ndauga atiriri ati akirite fedha na dhahabu. Exactly. Fedha ni dhahabu ni na bia safi. Ati muduria wewe mundu tumio ucio akirite fedha na dhahabu. Acha dhahabu ndungigerekani. He who fights himself wife. Ate thimo cigana ene thimo riri 18 mwari wa 22 irauga atiriri mwari wa 22 na mwana kushe mitambo-ini mwena wa production. Yes. Mundu ria ugite na mutumia yes ni agite na kindu kiega na ni gutugwo atugitwo ni mwathani. He who fights himself a wife fights a good thing. Mariko matiriga atiriri mundu ria wigirire na girlfriend mundu ria wigirire na muiritu mundu wigirire aiga mutumia na ndina igoro aiga ni mutumia aiga mundu uria wigirire we mwe na mutumia tauga wega wigirire na mutumia ri nake mundu ucio ni agite na kindu kiega. Imagine we no kaire ke ngwire muthuri ona tukiaragia wega twario ningi ona gukiria uria gukirito tukiri andu kindu giki kiega mundu egirire na kiori kirarehe mathina muno micii kora micii mingi na bara kegwe kora niki thina okira ha waba menyete riri negetha mundu ucio tuke found ucio ruathuka found he who fights himself a wife negetha tuke found she must be a wife. A wife is not a woman. A wife is not a lady. A wife is not a girlfriend. A wife ni ari principle, ni ari character dikadikiru. Mutumi ucio gathari angioneka no hihi. Nigo mariko ati thogora wake. Ari gora gukira dhahabu. Iti wakorwa gweta.
acha agikionwo no hihi iri gutiri agikionwo no hihi nikio kiri gatiriri tondu mundu very rare kuoneka ri ucio wigirire nake nagite na kindu kia na nä tukorwo tukimaanisha ria ni kindu ria yes ni kindu gitaroneka na ihenya tia guthaka na kindu gikirite fedha na dhahabu we aya nä mburi nä kwenda nä mburi 99 na mburi nä 3,000 uthoni-inä nä uranyita na nä wega tå tuä ke serious mandå macio mauga wega atä rä rä na nä wega tå macokere må ndå wä gä rä ire må ndå å rä a å gä te na må tumia na watwä ra ti må irä tu ti girlfriend nä må tumia nä agä te na kä ndå kä ega na thathikä rä ria na kä ndå gä kä kä ega rä nä gå tugwo atugä two nä mwathani ti kå heo ahetwo big difference gå tugwo na kå heo må ndå å ragå tuga nä må ndå å kwendete må ndå å ragå tuga nä må ndå å tangä kå he kä ndå gä tukanie na mboca kana na kä ndå gä othe kä å ru kä rä a gatå manji å guo nä rä rä 100%, 99%, or not even 99%, 99 and a third. Kana na nuthu. Atiri mundu wigirire na mutumia mwega. Kirite thahabu. Niwendeki. Na niko twari uhoro wa ria. Ni kindu very rare. Ni kindu very rare. Ona mandiko mega atiri ati nyamuri. Mahiuna migunda ri. No ihano ni aciari. Very true. No mutumia ore no mutumia ngatha no umire kwi Jehova no irani ni ngai mwene micie ni mirwaru gathuri no ngimiro geana nui ni kitumete micie rware tondu ni twetikirire gwitongoragia andu akimwire riu ningi agikiati tondu ni twamenyire gwitongoragia ithui ene na kwihokaga wicirio witwe mwene orakimwira nyanyita yes ukaga guthoma kamanyuo ya ngai endaga atia nyate wo ngai endaga tumari kandu mengeta tiriri do not be yoked to an unbeliever ati ndukenyitithania mundu utari mwitikia heragwo atia nä kå rä heragwo atiriri na mutigaikarage ta muhetwo icokire mwe na andu acio you see yes ũngĩkorwo wĩ nyũmba ya ngai rĩ na nĩ ũĩ Kristo wega biũ mũno rĩ does it mean atĩ nĩ gũthiĩ gũcaria an unbeliever na kũu aca nĩ kũruta wĩra mũnene mũno no muone but you may work do a lot of work nĩ ũgũthiĩ hathara mũno nĩ ũgũthiĩ hathara nyũngũ nyingĩ nĩ igũkua nĩ ũkũraga ka nyũngũ nyingĩ mũno ũngĩgatutua mũndũ ũcio kĩndũ kĩrĩa tondũ mũndũ ũcio nĩ natural man atwaria mũndũ ũcio nĩ natural man you don't be yoked to an unbeliever. Ucio no watho wa maandiko ma Ngai, but do we follow it? No. Tuga tũroko emotions. Na tũko tũrĩ tuga atiriri. Kĩrĩa kĩngĩrũgamia mũciĩ mbuzi rĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo wisdom. Tondũ maandiko megaga arĩa marũangĩraga rĩ marutagwo wĩra wa tũhũ. Mwaki wa nyũmba rĩ arutagwo wĩra wake. Tia nyũmba yake ni Jehova rĩ mwaki marutaga wĩra wake wa tũhũ. Rĩu reke tũke hakĩria gĩtũmaga rĩu andũ acio matuĩke nĩ magwa. One nĩ kĩndũ gĩtagwo expectations. Hĩndĩ ĩrĩa ndamenyire mbuzi expectations nĩ kĩndũ kĩũru mũno ũngĩkorwo na kĩthĩna wa marriage. Na reasons tondũ na reasons hena gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire ũhikanie wena itũmi ciaku ngĩrũgamia na ũngĩciandĩka handũ na ingĩ nĩ cia kila mũndũ. Of course. Thĩinĩ wa kũhikania itũmi nyingĩ nĩ cia kila mũndũ. Nĩ cia kila mũndũ. Tondũ no nginya ũgĩcere nyũkwa na thoguo. You see. Yes. Wena itũmi. So take for example gĩrwa wahikania nĩgetha ũcere nyũkwa na thoguo. Na tondũ kĩhikania ndwĩkĩte chemical test rĩ. Ũkamenya no ũgĩe rĩ. Ũkamenya wena wagĩe rĩ. By the way. Ũngacokire age kũciara nyũkwa na thoguo rĩ. Nĩ mũgũtigana. Na kĩrĩa tũmĩtwo hikanie rĩ what will happen? Nĩ mũgũtigana. Mũgũtigana. Ona andũ anyu nĩo manjagia kũrora mwaka. Mwaka mũndũ. Mwaka no wathira. Nĩ maikara. No menye mĩeri ya mbere nĩ kũrororagwo kana mũtumia nĩ mũritũ. Very true. Yes. Na wamba kwĩrwo harĩ hiki-inĩ. Na rĩu tondũ mũgĩthiĩ honeymoon.
Mukimenya he wira wi mbere. He no horo ibe. Ugikinyua kajija. Yes. Yes. So, ugiuria mutumia yaku, why do you love me? Njira yetu tere to ndikaragerire yetu. Ugitora outing ni your boyfriend. Uka make sure na amuria kiuria kiu. Why do you love me? Agigacokia kiuria kiu. Ukamenya kiu nikio kiambiriria gutigana kwanyu. Ajita boyo. Tondagiru ni gucokia. Agigacokia ni gucokia atia? Ngwendete tondu wi muthaka. For example, ni ngwendete ni tondu andu nyinu mari ngoro njega. Ngwendete ni tondu wa githuria. Ni ngwendete ni tondu wa. Ricio ni ngoma. Ngwendaga hindi iria ni ngwendete wena gakuo fulani. Ngwendete ni tondu wa githuri kiu giaku. Ngwendete ni tondu wa, you see. So many reasons andu mekiraga. Now, hindi wa hena reason icio ri. Na no wajira gitumaga unyenderi. Ndi muiretu ri. Niki wajigera icokiria expectations. So did I expect mwiri ucio waku remain uguo to nikio tumete ngwende. Ndira remain githuri giaku ikari uguo to nikio ndironire. Wina wa muhe reasons ya kumwenda. Woni kugatiriri, when the reasons are not met, that marriage is normal. When the reasons are not met, that marriage is normal. So agikorwo mundu cia kwendete ni tondu wa kakitambi gaka gaku. Ikangehwa rocio. Ni athie. Ni ndagethie. So kindu kembere gitumite marriage nyingi igwe mbuzi. And let me tell you, it's unfortunate that 80% of the marriages ikwite. Ona ngithika ni thine baithe kwero kurugame mundu tare moiku. Ni ukoraga andu ira marwa maingi. Ni aria ihiko cia ithukire. Ihiko cia thukire no mena twana. Kora mundu cia kihiko ini gikirema. Cia kihiko ini gikirema. Niki? Oge ukwera muthuru wake ni obanire. Nikatumira ume. Unfortunately, mundu cio ri matoru murume ni obanire. Ona akeyobetwo ni muthuri ungi wene. 80% by adore. I'm sorry to say, I'm not saying ni urukwendo, but 80% kana 90% ya andu ario the airetu othe mecia yagwite ni mafatara kwendwo. Na ungimuuria sincerely, inbox yake kwa ihurite ya athuriene. Ni athuriene. We mira gwaku muthuru kunyo banire. No robo ni muthuri ungi wene. Nigetha na nake mukamenya nake ime. Aime. Uguo we ona mucio waku githukagio ni urathukia ene. That's it. Ni ukiririe. That's it. You work on it. That's it. Marriage never works. Marriage does not work. It is true. Marriage does not work. Even mine is not working. Yes. Even yours is not working. It is to work on it. Work on it. Yes. Marriage cannot work for you. Work for it. Work on it. Work it out. Haiwezi kufanyia kazi marriage. Torugulia tereri uwere ni wagi waki obona mutumia ni muthuri cio na muthuri muhikanu. Urenda atia? Nake mutumia akoru nake me. Respect kugia na thayo uriku. Mutumia akoru nake menya athii. Athi nake athii obone buzi na hau. Heno. Nake wabuzi amenya ari nake athonge. Nake athii akore Harrison na hau. Na nu ni kamundu. Ni kanumira. Very true. Reasons. Yes. Those people who love and love for real, they love for no reason. They love for no reason. That is the secret. Love your wife for no reason. Nguri tiriri. Mudagiru no kujuria unyendete ni kindi mutariri. Nona gutiro mutariria. Uria kuria tiriri. Ebisu sigithira rocio ri. Ungikathia no kanya dust. Uguo ni mahema kome maheni. Ni maheni. Na ni maheni. Ni maheni. Ndiri maheni. Ufati wikana wandike reasons ciothe iria cimete wendo wa moni. Ucoke ucicereka ucicine. Ucoke ukuja mkuguthiki karimaini ucoke uthike. Gwendete hatari gitumi. By so doing ni ukagethayo. No leke gwire. Mariko bega atiriri. For God so loved the world. Yes. Do you know why God loved the world? Do you even know? Sinapato tamuuliza tukienda fe. Tamuuliza ulisema you love the world, why? Mageba kagatiri ati God demonstrated his love for us in this way, that when we were yet sinners, Jesus died for us. So madako megatiri wedo wagai ni unfailing love, everlasting ati wedo wagai no wa tene na tene. Wedo
wendo wa Ngai ndũrĩ gĩthimi na ndũrĩ gĩtũmi gĩtũma Ngai akwende. Ithuĩ gĩkũria atĩrĩ we wĩtĩkĩrie Ngai akwendete akwendeire kĩ? Nĩ wa mbere hatirĩ tondũ ko kwena gĩtũmi gĩatũmĩte Ngai akwende ko nĩ harĩ itũmi angĩanjũragire tene biũ. We wakĩrora ũguo nĩ watondicabĩte kwendwo nĩ Ngai. Ona ndũroraga igũrũ ikaraga angĩkorwo ũyũ nĩ Ngai nĩ gũconoka nĩ Ngai atwendete o ũguo tũhũrĩ, then why would you tag a reason to a mortal man, mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame rĩ wa mwĩkĩra gatagi kau nĩkĩ? Na mũndũ nĩ mũndũ ũngĩ fail today ũngĩkwĩrwo mũthĩ rũcio acoke a fail. Na maandĩko mega atĩrĩ God is not a man that he should lie. He is not a son of man that he should change his mind. Ahenanie. Yes. What he says, he make it good. He's God of integrity. He loves us for no reason. Then why would we put reasons to a mortal man? So one thing that it is a reason. And those reasons is expectations. Do not, and free advice, do not expect anything from me, including being faithful. Yes. Because if you expect it, nĩ ũkwaga ũrĩonaga o ũru. Anyita no njuga atĩrĩrĩ, maandĩko mega atĩrĩrĩ, husbands athuri endagai atumia anyu o ta ũrĩa Kristo endire kanitha okinya iko mũthabani ũndũ waguo. So give yourself, give all to your wife, give everything. Let her not expect anything, but give her everything. Give her food, give her trust, give her love, give her attention, all those things women like. And nakeri reciprocate akũhe back. Maandĩko magakiuga atĩ inyuĩ atumia rĩ athĩkagĩrai athuri anyu o ta arĩ Kristo mũgwathĩkĩra. Very true. Nĩguo atĩ o ta ũrĩa Kristo arĩ kĩongo gĩa kanitha no taguo mũthuri arĩ kĩongo kĩa mũtumia. Very true. Nĩguo maandĩko maigĩte. Ici nĩ manyu tũrarĩ horo wa manyu. Yes. Cie manyu cia Ngai maandĩko makiugĩte. Yes. So nĩkĩ kĩratũma mĩciĩ fail? Because of the reasons and expectations are not being met. Because my wife expected me to be faithful. And because we have manuals na tutirahũthĩra. My wife expect me to provide for her everything. And I'm failing to some extent na fail. Sasa like anavunjika moyo. Unaona? So when akinipatia everything, like submitting to me, showing me affection, mutumia ucio gũkorwo nĩ apresta ũrejeka mũndũ tũnini, si bibi ana control kutafuta ile ati umeongea na nani unatafuta nani, those kind of things, mwaragia nao mahũragĩra rĩ waragia na ng'ania. You see, you are giving Satan a chance to destroy that marriage, and he will. And he will actually ata bomo yenyu no nginya ni ndeherie kĩndũ gĩtagwo ni ndĩmũrutwo mũno mũndũ Miles Monroe. Ni thikaria Miles Monroe mũno. Na kĩndũ no ndagwĩra nyitire ũgĩ ũcio ati expect nothing from your wife but give everything to her. Na yeye wife expect nothing from this man. Yes. Na wewe man give your wife everything. Unanyita give her everything but lakini asi expect anything, because hiyo expectation ndio italeta shida. Very true. Unaona? Because wale ambao wametoka kwa sababu bwana zao walienda nje ya doa, it is because they expected their husbands to be faithful. Unfortunately wakapata they are not. Na wakaachana. They expected their man to have money, alafu ikafika mahali akafuta kazi, the man is struggling even to pay rent. Bibi sasa akapata na kijana mwingine akona do, akaacha nyumba yake because expectations were not met. Na expectations si hakutuka met, irakagireta with disappointment. So you become disappointed in that marriage and you leave. Manyita. You become disappointed in that marriage and leave. Na disappointment ile irakagireta with division. Why you cannot it is because we don't kegwire. All our marriage had a very good idea, had a very good intention. We are the problem. Even within. We are the problem. So, if you are to make your marriage stand, read the manual. Read the manual. And the manual is in the word of God. Two cannot work together unless they agree. Yes. So, that means you're not agreeing. And in this agreement, see as in context ya English, ati turale modo tukaigwithaniria. Apana, you know you are lane.
and I know my lane. Nĩnjũĩ batarĩte gwĩka, no ĩtabatarĩte gwĩka. This is an agreement. Yes. Andũ erĩ no mathiĩ karũgendo rumwe magĩiguithania. Kũrĩ kuga atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩratũma ndenge na disagreement is that ĩtĩ amũzirithiri. Nĩ amũzirithiri. Gũte two cannot walk unless they agree. Yes. Nanyita. Yes. So because there's no agreement now, nĩkĩo kĩratũma gũkorwo na a lot of divisions, disappointment, frustrations, and finally, mũciĩ ũkatuĩka wagwa. So for a successful marriage, read the manual from the manufacturer. Read the manual of the author of that marriage. Ũrĩa mwene. Ũyũ ũrĩte oigaga atĩa. Nĩ mĩkana ĩrĩkũ akũheaga. Tukĩrĩkia gathuri-rĩ. Nĩndekire ũguo nĩ ndarĩ na rĩrĩ. Nĩ mũndũrũme na ego. Ona ũndũrũme ego. Ingĩakinyire nyũmba-rĩ, ũtukũ-rĩ. Ngore mũtumia akwa toro-rĩ. I had expectations. One, she should wake up and serve me. That's an expectation. And ni muthuri magwetha. Nigithe dioka. Amka. Serve me. I expect my wife to iron my clothes. Ile gekera rucio. Wanyita. Mũndũ macio mothe ngoro ekite. So, igĩokire nyũmba rĩmwe ndĩmũhũtu mũno-rĩ. Ngamwĩta agetĩkana agakuma-rĩ. Ngacoka sitting ngakora ndarauma-rĩ. Ngacoka rĩngĩ ngakora ningĩ aranjĩra reke njũke. Ngacoka ikara sitting ngacoka ningĩ ndaroka-rĩ. Sukari wathio kĩhaicaga. Na hasira ciathiĩ ikĩhaicaga. So, nĩ ũndũ wa ego. Nĩ ndathiĩ ato itarĩte. Wambere ndingĩraga irio ngũtigĩte mbia. Ngĩakora atĩrĩrĩ. Ndakoma ndĩ mũhũtu nĩ ũndũ wa ũndũrũme. Nĩ ũndũ wa ego atĩ irio ci hau no ndingĩoya irio icio ndĩ. Ndingĩkĩra icio ndĩ tondũ ndĩraigua pana I am the man here. Na ndigire mbia cia kũrĩo. She should wake up and serve me. But when I listen to my husband, mũthuri tukia mũhurukie thoto neso kira gĩkua. Is a man with a lot of wisdom. Atũraga atĩrĩrĩ, he does not expect anything from his wife. Although makuire early the same day. Makuire na ndege. I don't know whether you know that. Ndio. Makuire na ndege yake private. Na mũtumia kada expect anything from him. But he gives his wife everything and wife gives her everything. Rĩu-rĩ, nikata expect kĩndũ. In fact, I do not even expect my wife to be faithful. Yes, I say hivyo. Na ngĩona atĩrĩrĩ, hĩndĩ ndambire kũheana thaoni atĩrĩrĩ, ndoka-rĩ, harothira ngĩrakara-rĩ. Mũtumia rĩngĩ atinde mũno gwa kĩhũra nguo, atindo wĩra-rĩ, na nĩ thera nĩ twende kwa thaa 8. Rĩu-rĩ, niĩ ngũikĩra hau, na irio tire hau. Athiĩra kwĩrwo ngakome. Ndenda gũikara hau niĩ na kamuvi gakwa, athiĩra kwĩrwo nĩ tũgakome. So ngũikara hau hiyo tũrio twakwa ndĩngenete. Na okĩra nĩ sawa, agũkĩra nĩ sawa. Niĩ gĩathayo gathuri. So expectation ingĩeheria expectations. Because expectations gives birth to disappointments. Mũndũ wothe thaa ici ũtarĩ kĩhiko-inĩ gĩake today na nĩ ũmoĩ. Ni expectations. Ask them. Ask them kwĩra atĩ mũthuri wakwa nĩ umire nja. Mũthuri wakwa ndaigire wĩra akĩharia. Mũthuri hena maũndũ hena reasons. Mũthuri ũtarĩ gĩtũmi gĩake akuma kĩhiko-inĩ. Ũti mũndũ ingĩra kĩhiko-inĩ ume. Ũndũ ũrĩa bana ũkoraga kĩhiko gĩathira nĩ ũndũ wa tũmaũndũ pete. Peti. Rĩngĩ nĩ toothpick kana mũkinyi. Of course. Akorwo ningĩ nja warahinya kuma na igũrũ. Atĩ mũthuri wakwa niĩ ndĩ mũndũ responsible to hinya ndawa ya magego na igũrũ. Na bagĩtigana andũ acio. But you see, kodro mwate kũrũmĩrĩra the manual of the author of marriage. Ndakwĩra gũtirĩ marriage ĩbatiĩ kũgũa. Gũtirĩ marriage ĩbatiĩ kũgũa mbuzi. Rĩu-rĩ. If you involve God, yes. Look for a wife. Love your wife as she submits to you. Maũndũ macio mothe weka. And walk together because you agree. Tonokorwo wewe na intention ya gũthondeka mũciĩ nake nake nini. Rĩu. Nini. Ũndũ ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩ tu andũ that tukĩrĩkia. Mĩciĩ kana ihiko nĩ seasons. Na gũtirĩ mũndũ wĩrutaga na rĩene. No nakorwo thaa ici no haraganie mũciĩ wakwa. Mũtumia wakwa athiĩ na kũu.
arĩ mũni gũkirĩrĩria na hau wathiĩ ihinda rĩigana ũna nĩ arĩmenya na ndagũire kĩgeranio nĩguo ona nĩ na harĩa ngũthiĩ he ihinda rĩgũthiĩ menya ndagũire kĩgeranio kwanja rĩu thoni iria ikoragwo ho nĩ atĩ nĩ mũrarĩ na ciana ũkoraga mũrarĩ na ciana hau 2 kana 3 kana 4 koragia atĩ na menye ciana ici ciagimara nĩ ikamenya baba nĩwe warĩ na mahĩtia of course mami nĩwe warĩ na mahĩtia nĩ wathikĩrĩria rĩu nĩ mũbocagwo nĩ circumstances gũikara wega na kwendana ona kana nĩ mũkũrakarĩte ũgakoraga mũreheria marakara macio nĩgetha ciana itigoke kũgutũka atĩ nĩ hauma na mbara ta rĩu niĩ harĩ ũndũ ũmwe hũragĩra mũthe wakwa tharutia na mũthe wakwa arĩ andũ arĩa tough my father was nĩ andũ arĩa marĩ nĩiguaga andũ arĩa ngati nĩiguaga ngati rĩu tiguo ndĩmugaga ngati no baba witũ tondũ arutaga wĩra na thirikari na nĩ athiaga ihinda rĩigana ũna augaga kĩrute kwenda itherũ nakĩo nĩ mũtumia ũrĩkũ nĩ mũtumia ũyũ niĩ ndionire baba akũmĩte mami kana ki kaũndũ kau nĩ kandigithagia mũno nginya ũmũthĩ na twĩrĩga kũririkana maũndũ macio gwitũ mũciĩ nĩ wanyita na obvious mũciĩ ndũkĩagaga inegene nginya ngamiss kaũndũ kau ingĩka atĩa nĩ wanyita tondũ nayo ndũngĩaga kũmĩkũma nĩ wanyita tondũ nayo ĩkenaga rĩrĩa ndĩranegena kiu nĩkĩo gĩkeno kĩayo ndakira nĩ baba njũru ndakũnegena yanjie kũria nĩkĩ mũndũ ũyũ you see nĩ wanyita kĩrĩa gĩatũma njuge ũguo na nowe wanjĩrĩte rũgano na tũkĩaria mũno rĩ kĩhiko nĩ kĩrĩ seasons tondũ ũhoro wa wendo ũkĩambĩrĩria nĩ mũmata mũno mũno romantic season yes nĩ wanyita ihinda rĩa kinya romantic season ni baby honey ndimĩnyitanĩte moko na nĩ kũndũ rĩngĩ ũhiki-inĩ kana mathiko-inĩ kana kũndũ rĩngĩ mũthire birthday kana rĩngĩ nĩ baby shower ona no ũkuĩte bagi ĩni ũranyita kana rĩngĩ ũgĩtwarithia ngari mũikie haha mbere mũnyitanage moko haha mbere mũhũrage gabica nĩ ũranyita ũkamenya kaũndũ kau no ka ihinda-inĩ mbica icio nĩ cia gũkaririkanaga hĩndĩ ĩrĩa gũthũkĩte ũigue mũrekũrania ona ndiĩ kũrĩa umire niĩ na kĩrĩa gwĩtikaraga nĩ mĩaka ĩno nĩ mĩaka 2 by the way nĩ mĩaka 2 gĩtithia mũno mĩaka 2 yathira wakĩingĩra maica marĩa ma kũinũkaga thaa thita nĩ drama ĩtagwo drama na rĩngĩ ona uma wĩra ona ndũrĩ na rũu no mũtumia ndaranda kũmenya no ũcereirwo tondũ wakĩmandĩkĩra kameci karĩ haĩ nĩ ũrĩire rĩu amenyete kwa hau ngari-inĩ yaku haikio tũmarigũ na tũmatunda ũkahoragĩrwo gathimũ ebu angalia nyuma ya kiti ya ngari kana hello babes ũmũthĩ ndũkaruge ũmũthĩ ndĩroka na ngũkũ mũkwenda kũrĩa kĩ wakoraga ona ndũragio na hĩndĩ nĩguo ũkaga we ũthiĩte bedroom gũkoma nĩ kũnoga na maũndũ marĩa mangĩ nĩ kũrora tũranjia kũria ndambia gũtuĩka mũthuri rĩu ndĩ mwana ndagĩũka rĩu mũtumia ndũĩ natural nĩ arĩ kaũndũ kana tũrĩ ga separate wendo wake na mwana wa mũthuri nĩ wa kwanja mũrohete mũciare kairĩtu bas mũthuri ndendaga kũigua ũhoro wa mũka endaga kairĩtu gagatuĩtwo nyina na gakomaga hau gatagatĩ exactly no menye atumia ũrĩkorwo mũtumia ararakara nĩ tondũ nĩwendire mwana mũno na nĩ mwana rĩu kana we agĩaga rĩngĩ nĩagire kahĩĩ ũgakora rĩu ũramoria ndarakatete kana gaka gakeroreirwo gakĩrĩa arakarora gacoka gũkorora yani akona magania ma Ngai nĩ ũranyita rĩu wendo no anjia gũtuĩka diverted na hau nĩ wambagia kũingĩra gathimũ-inĩ gakorwo atĩrĩ waga kũmanĩkĩra meci tondũ waragia nao na kuonaga online waria nao akajia gũcaria na andũ aingĩ acio nĩ marĩ ngarari hĩndĩ ĩyo wendo ũcio wĩ mũiu akwĩraga no nĩ ũcio nĩwe mũtumia ũrĩa Ngai athurĩire no ndagĩka mũico gakoraga atigire agũtaha indo ciothe igĩthiĩ kaigua ũkĩnegena ciarĩ cia 3 milioni niĩ ndakorire ona nona ũyũ ũngĩ ndamũhikĩtie ndecirĩtie nĩ mwega ngĩkora nĩ anyuaga njohi ngĩgeria kũmũgarũra na nĩma nĩ atigire no ona atigĩte ndonire arĩ wega mũikare nawe na nĩkĩo niĩ njĩraga anake aingĩ tiga kwĩra mũirĩtu nĩ ũkũmũhikia inyuĩ endanai kĩhiko kĩingĩraga automatica kĩrehe kĩo kĩenyewe gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩiga Ngai twa mũrathime mũno na kĩndũ kĩu gĩakĩrĩ ũtanathi hau hakũrekereria rĩ nĩ gĩikaraga mũno kĩa drama nĩ gĩthiaga kĩrĩ mĩaka 14 years actually from second year to around 14th year no mũgĩprolongũra mũgera yothe thiaga kĩbaũ yothe thiaga kĩbaũ ũgakoraga rĩu ndwendaga kũmenya ũndũ kĩareka ndwendaga kũmenya kana ndwendaga ona nĩ harĩa ugire ũhoro wa expectations actually mũndũ ohĩgaga rĩu hau ũgakoraga atĩrĩ ona nĩroya gacati gaku kehũrĩra bari ona to nginya ũnyue breakfast we nĩ ũkuma ũthiĩ na ũgathonga nĩ ũranyita nake mũtumia ũyũ nĩ tondũ wa kũhĩga aga kũrũmĩrĩra expectation ũgakoraga ona ũkinyĩte aigua nĩ woka ũkoraga nĩ okĩrire ihenya na akũrehera kĩrĩa ũrenda ona nĩwe ũkũragĩa rũciũ gĩkĩra gĩtwarare tũhũrĩte bathi
miaka 20 Exactly. 20 years Yes. riu ni ndirakwira to ni hodi nuranyita Yes. wakoraga ona mutigianaga ona mutithumburanaga nuranyita wewe ni gukorire uke wakoraga ringi ukomire gitiini uracungeire hau Yes. onda gutinda gwita ugakora ni urahumbirirwo o hau gatiini na wathi kwira Harrison ugakoraga ni arabicana riu ukarigwo atiriri muthuri uyu no ni gutweranire tukumuteithia ati ni uranyita The drama. na reke ngwire he no gwati gathuri mwanake itikira wahikania kana mwiritu wahika tiga mucene tiga atakataka nyingi cia gutinda ukira ugicokaga kwanyu ukira ugicokaga kwanyu we nawe mwanake wahikania tiga mbara nyingi na maundu mataraguteithia kiraniririe hu mbara mugutura murwaga tondu hikia mwaro wa nyukwa kana ugicoke kwa nyukwa na thoguo na uhoro uria wi wama kihiko kiria kikiama kana kuhikania kuria kwega gutiagaga mbara na mutumia ndahuragwo na gutire mundurume utara wa gutha mutumia akera Ngai wahonokia mwathani kamugutha ringi mutumia ndaguthagwo wamenya biu ni mwaremanwo ni aume afie muhe tigiti athie to ni ukugera ngero baba itu atwirire atiriri no guthe mundu atigitie hada ikaithano no angikuire wendero wa gutha mundu ngudi mundurume akurumite kwa muringa ngudi stage mundu munene muno muru nikideka andu magakwira ni mundu ni wa gucogotha no ona uriohera haha okira gukira mukuhurukana ndake riu ri mutumia ndahuragwo na mundurume mugi ni kwehereheraga tondu ugikiringa mutumia waku na ruhiru mutumia ucio ti mwana waku tuwe wa muciarire mweherere ni ume athie tiga wahinga nyumba na kufurita 800 tondu ni ukurehe hathara ni uguthie njera gacaiko kau gathira ri ka romance ketagwo dream season akaigera gwetagwo no drama season ni urajeria kuringana na mukwenda na matamingithia 14 years up to 15 years then mukaigera gwetagwo the discovery season mumbagia riu kwimenya mugatika wana mukagimara mugathii uguo nginya mukarigiriria gwetagwo depth season niyo ni baba na mami mari macoka haria ha wana ikwendana ni macoka hau ikwendana gathuri wana mami angioka Nairobi mutheno wale uraga thimu yoko ne umire ndangĩhota kũrara wika no marumanĩrĩire na maita maingĩ ona mutumia muthuri abuthi mutumia ndaikara muno kana mutumia angĩthie maita maingĩ muthuri ndatorama so kora andũ acio nĩ mambia gwĩtana so gacaiko ko no nginya gathie ũguo rĩu mũndũ angĩmenya harĩa arĩ rĩ nĩ akũhota ku manage marriage angĩmenya rĩu haha nĩ drama no ĩrĩthira ũguo romantic romance-inĩ ya gũnyitana moko ũkamenya atĩrĩrĩ mũtigũtũra ũndũ nĩ gĩcoka gĩthire nĩ ũgũthira nĩ kĩrĩthira no mũgĩtũra mũgĩakagia mwaki ũcio no mwega mwekagia mwaki ũcio na kwĩra no na mwaki ũcio ona mũngĩũitĩrĩria betũrũ tarĩkie gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩiga namba itũ ya thimũ nĩ 0723023684 Ngai witũ amũrathime. Thank you so much. Tũhe namba na niĩ ngeto Kongoya Mswahili nĩ 0712045630 0712045630 no ũhũrĩre kana ũni text with an intention ya kũgĩa na maũndũ macio ma motaro tũrĩa tũgũthondeka mĩciĩ na maũndũ kana any advice you would like to have. Ngai nĩ akĩhete ũgĩ ũcio. Amen. Ngai amũrathime. Na gũkũ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigana tũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ĩtagwo Golden Ridge Well me harĩa Eden Plaza Kasarani next to Family Bank opposite Kasarani Police Station na nĩ andũ mohĩgĩrĩire na ũthondeki wa njuĩrĩ ĩtagwo barber shop nĩtiguo ĩtagwo nĩ kĩnyũthi kana nĩ kĩnyũthi nĩ ndukanu hair dressing makeup that's it all types of nails pedicure and manicure facial na massage na body scrub na waxing rĩu harĩa hangenagia nĩ hau ha massage mũthuri ende tondũ mekaga half body kana full body full body nini iti gospel although gukire na andũ mareka full body na reke ngure yaragirwo raini nyamu ĩyo no Ridgewell magikaga massage ma kawaida massage mahonoku massage gospel massage mena ũgima wa mwĩrĩ nĩ wanyita massage okay kothi ciao nĩ cia gũbundithia anake aya nyinyi na airĩtu aya nini na wewe mũira wa maũndũ ma to nĩ njũĩ ũkire na brother ciaku na ciana ciaku arĩa mararĩkia macukuru oga makaga ũndũ mangĩka kana rĩngĩ aciari magakorwo matirĩ na ũhoti Ridgewell nĩ maranyita ciana moko na magacibundithia
na nikio turauga guku wi muciari na wina mwana na ndari undu areka mutware haria ningĩ rĩu nĩ rĩu twĩ msimu wa korora kĩndũ gĩtagwo technical skills. Very true. Na nĩ tena tũgĩthoma gĩthomo gĩa kwandĩkwo white collar jobs ma wabici. Yes, yes. No rĩu nĩ ũndũ wa gũkĩte so many technical colleges na tũrarora rĩu kĩndũ kĩrĩa mũndũ angĩhota gwĩka. Tondũ nĩ twathiũrũkĩrio andũ anini mũno wakwa nĩ atĩ no tũthiĩ tũthome gĩthomo kĩa 844 ũthiĩ secondary university university ũgacaria wĩra. No tũrĩkĩ tũkomia atĩ technical skills nĩ cia bata mũno makĩria. Kothi moko nĩ ya bata. Kothi moko nĩ ya bata mũno. Na hũthũ nĩ tarahũthĩra mbeca nyingĩ. Namba ya Ridgewell, is it Ridgewell? Golden Ridgewell, yes. Ni 0792 54 62 21. 0792 54 62 21. Ekuo ni director how na nĩ egũtarĩria wega. Na nĩ ngoretwo ngĩkĩra andũ ũrũme mũno. No ũkorwo ndũrĩ na mbia na nĩ ũrenda kwĩruta kothi ĩyo. Thiĩ hau. Ugĩre mbu hau. Ũmere handira uma. Itamenyete kothi ĩyo. Na makũria ũmere nĩ kambũri wa gũtũma. Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega.